Rori ĩno ĩrĩa ĩkũroragia maguta mwena wa Embu ĩtuthũkĩire haha thutha wa ndereba ũrĩa uma nayo kuona ũgwati ũrĩa uma mbere arĩ thoko-inĩ ya Rwĩka na kũmĩhanyũkia haha nake gũcoka gwĩthara. Wauma thĩ ndona hau hothe nĩ hakũhĩa na hena andũ. Ndeciria ndĩmĩeherie hau. Ndageria gũthima maguta hau ndona nĩ ngũhĩa. Ndora nayo mwaki woka ũnũmĩrĩire. Ndarũgama haha ndekũruta baibu ĩyo yarema. Ndona hau ningauga na nyũmba mwena wa hena nyũmba. Rĩu nĩyo njũkire ndamĩiga haha. Ndona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndingĩteithirie. Nĩraiguĩte mbere ngaigua ta mũcinga ngacoka naigua ta mbomu. Nauma nĩrĩomonire mwaki na nona ndogo nene mũno. Nao aikari a Thena mwena wa Thika kaunti ya Kiambu nĩ marakaĩra ministry ya mĩgũnda kũgathĩka mĩtaratara ya wendia wa mĩgũnda nĩ ũrĩa andũ makungĩtio wara na kũiywo mbeca makĩenderio mĩgũnda hatarĩ. No tũrie thirikari matũhingũrĩre clinic tũgĩe na mũtaratara mwega ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũgakaya kana mũndũ ũgatigwo atarĩ kĩndũ. Waki wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena ũyũ nĩguo ũtũmĩte itũra rĩrĩ rĩkũre na imenyithia cia wendia wa mĩgũnda irahangĩrwo ikĩrutagwo o mũthenya. Na magatiga mandĩka namba cia thimũ, we wagĩkora namba ũkũhũra namba icio mũndũ agagĩũka haguo na ihenya na ũkenderio mĩgũnda na nĩ mokonio maratathi nĩ mararia ũhoro wa mũgũnda ũcio no taitũ icio cigakorwo nĩ iria fake. Nake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ mwena wa Nyahururu Nyuasco nĩ atigithĩtio wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩ bodi ya kambuni ĩyo. Ũthiaga ũguo ũngĩruta wĩra nginya raia ĩkwende no ũgũkorwo ũkĩonwo nĩ andũ angĩ. Aracukĩrwo nĩ ahũthĩrĩte wabici ũru bodi ĩno ĩgĩtua itua rĩrĩ thutha wa gũtabania mũcemanio taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa maiguithanĩirie kũrũgamia Bernard Mwaura wĩra nĩguo kũheana kanya ga gũtabania ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.